Nĩ hĩndĩ ya ũhandi wa mĩtĩ mũtitũ-inĩ wa Mũrindũko na kũrĩa Kenya mahinyĩrĩirie mathio na mbere na kũhanda mĩtĩ nĩguo kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie. Abithaa mũnene rũhonge-inĩ rwa mũtitũ wa Njũkĩ-inĩ Albanas Katiwa augĩte atĩ mbeũ njĩthĩ hamwe na aikari mangĩnyitanĩra nĩ makũhota gũkinyanĩria rĩtana rĩa ũhandi wa mĩtĩ eka 50,000 na iria itanyĩtwo gũkinyanĩrio kaunti-inĩ ĩno. Ile kitu tunafanya ni kuenrich ile miti ikuwe ni ile iko na value. Tutoe hii Lantana Kamala unaona imefunika mingi, tuweke miti mzuri. Sisi tunapewa target ya how many seedlings to plant. So within the county tuko na 104,000. Na huwa tuna target the 4 sub counties. That is Kirinyaga East, Kirinyaga West, Kirinyaga Central na Mwea, both East and West. Katiwa augĩte atĩ aikari a kaunti ya Kirinyaga nĩ mahotithĩtie kũhanda mĩtĩ, kuona atĩ mũtitũ nĩ watemirwo na njĩra nene hau kabere, agĩthing'ĩrĩria aikari kuoya kamweke ka ũhandi wa mĩtĩ makĩria hĩndĩ ĩno mbura ĩthiĩte na mbere na kura, na kũrĩa augĩte atĩ mena mĩtĩ 100,000 rĩa kũhe arĩmi. But ile miti mzuri yote ni kama ilitolewa kitambo, imebaki slabs. That's why we are doing now enrichment planting, tukiweka the valuable trees, zile zinaweza kuwa kubwa. So target yetu kwa hii mlima ni 10,000 seedlings, tupande kitu 10 hectares. Nĩ mĩario ĩrĩa ĩnyitĩtwo mbaru nĩ anyiti itemi arĩa marũgamagĩrĩra mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga harĩ gũkinyanĩria ũhandi wa mĩtĩ, magĩtongorio nĩ ũrĩa warĩ mũnini wa gavana Peter Ndambĩri. Purpose ya gũka kũhanda mĩtĩ nĩ atĩ nĩ tũrona weather patterns irathiĩ gĩcenjagia. Right now tũra experience floods, na flood ici iroka igakuua andũ ikathũkia nyũmba, na weather patterns iracenjia nĩ ũndũ varĩa thutha nĩ twagire kũmenya kũrũmĩrĩra kana kunyitirira mazingira maitu. Kwa objective ya twapanda muti tuhakikisha ni turoka follow up every month kuhakikisha muti ucio urakura wega, tuoka tweka the weeding niguo tuhakikisha muti ucio wakura na njira ĩrĩa yagĩrĩire utekoborwo nĩ mabuti mangi. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mũrindũko Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.